Whoa. Ah. Good. Atia wetagwo atia ni gwĩtage mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ wetagwo atia ni gwĩtage ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩ mũthe thĩinĩ wa kaunti ya kũndũ gwĩtagwo Machakos mwena ũyũ wĩtagwo Kĩrĩma Mbogo na andũ aingĩ nĩ moĩ gũkoragio mananathi maingĩ mũno makĩria na ndũkahĩtie ũriganĩrwo nĩ ha gũkũ gwĩtagwo Ole Sapuk gwĩciria andũ aingĩ manoka ũguo nĩ monete Ole Sapuk kũrĩa kwĩ 14 Falls no mũthenya ũmũthĩ maũtubũ tũrakĩarĩrĩria tũraria maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ũrĩa tugaga ũrĩmi mũthiu na mbere na rĩrĩa twagweta ũrĩmi mũthiu na mbere nĩ kuga atĩa mũndũ ũgwĩtwo Tony okire gũkũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kwaru mũno makĩria no akiuga gũkũ nĩkuo ngwenda kũrĩma na agĩgũcenjia gwĩtuĩka mũgũnda ta wa Edeni nĩkĩ nĩ tondũ gũkũ akũrĩtie indo nyingĩ mũno makĩria kwanjĩrĩria kũrĩithia arĩithĩtie ngũrũwe akarĩithia thungura akarĩithia ng'ombe akarĩithia mbũri kindu giothe ngũrũwe wanagweterwo atĩ Tony nĩ arĩkĩtie kuga icio nicio ndĩrĩithagia gũkũ Equity Bank nawe kamwĩra atĩrĩrĩ werĩma ithuĩ tũkũhũre njeki ote kũruta wĩra waku to kĩrĩa kĩnini wĩigĩte na ithuĩ tũgakũhe rũni ũkahota kũrutithania mau mothe wĩra na ũgakorwo ũkiumĩra wĩ mũhotani hihi wo gĩetereire kĩ ndũthiĩ kuo onawe wĩgwatĩre karũni gaku ũrĩme ta mũndũ ũgwĩtwo Tony na tondũ mathaa matikĩrĩ mwena witũ na tũtiĩtinda haha chai na karara tũkũingĩra gũkũ Tony atũtarĩrie maya na mangĩ maingĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ tuganĩre hamwe twaririe ati wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage wewe njĩra rĩaku na niĩ ngwĩre rĩakwa ati wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage ndĩroka ngĩinaga hodi karibu sana kwa safari ndĩ chonjo kabisa na niĩ ndĩ biũ Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na niĩ njĩtagwo Anthony Gĩcanga wa Werũ na wa Mbũi karibu sana kwa safari nĩ reke ngĩgĩkuire gũkũ gwaku gũtirĩ kũraya wega kuthi kuraya kwi njahi angake ndio hege ndugikukiuga naye kira nego kirema kia njahi ndakwira umuthireke nguyo kiria ndukangionagira guku Ole Donyo Sapuk Ole Donyo Sapuk twakirike ndugikwanda hamu kawaine ngakionera guikaire ucio ni mukwa mwega muno ungegia na mahinda niguo ni muthenya wa muthi gwenda wambe ugeithie mwiroreri utwire guku niku na utwire location ino tuli na guku muthenya wa muthi mugundo uyu witagwo ate na wira uria murutaga sawa karibuni sana mkulima guku gwetagwo Buffalo Foods Limited mugundo no wa miaka 6 uguo na tulioka guku ri kwari o kiharo na riu guku twoka ri urimi ire turutaga guku ri ni urimi wa mifugo guku nguku ota kuigua tucui tukigamba handu kwi ngũrũwe ni kuri ng'ombe ni kuri thungura na ni kuri mbata na no turimaga ngui muno Tony tukwambĩrĩria background ya ũrĩmi wa wambĩrĩria background yakwa ya ũrĩmi rĩ gwitũ nĩ Gatũndũ na guka nĩ arĩ na mũgũnda warĩ o ta ũyũ mixed farming na nĩ mũno akoragia kahũa arĩkia gũkũria kahũa rĩ agĩcoka nĩ kwarĩ na wanyama o tayo kuona gũkũ rĩu hau nĩho background yakwa yaumire na ngĩenda mũno ũhoro ũyũ wa ũrĩmi na ningĩ ngĩkiuga maybe at some point rĩ no ndĩmĩkĩmĩtuge commercial na ndĩ mũrata ũraka mũkawa harĩa we wandehire gũkũ na nĩ twaumagara hanini tũkĩrĩ o vijana twarithiĩte mũrĩmo kidogo rĩu nĩwe wandehire gũka kuona nyũmba yake factory ĩno tũrũgamĩte tũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ makorwo magĩthiĩ na mbere indo iria ciothe ciĩ gũkũ bwana Kĩmiti-rĩ irio ciao tũthondekaga gũkũ kuma ngui thungura ciothe nginya ngũkũ tũthondekagĩra irio gũkũ na kĩndũ kĩrĩa bata mũno kĩa mũrĩmi kũmenya rĩ mĩfugo yaku rĩ rĩngĩ no yage kũ do very well tondũ wa irio quality ya irio na rĩu quality ya irio rĩ nĩyo ĩkoragwo na mbemwe nĩgetha ngũrũwe yagĩkorwo yagĩrĩire gũkinyia kiro 100 ya mĩeri 6 rĩ ĩgakorwo nĩ raketie nĩ rakinyia ũguo rĩu gũkũ nĩkuo tũthondekagĩra irio tũkagũra raw materials na tũgũra raw materials tũcigũraga ciĩ raw materials tũgoka tũgathĩa haha he gĩthĩi nĩ basically ta gĩthĩi kĩa mbembe kĩrĩa gĩa posho meal gĩkĩ nĩ gĩa gũtukania tugatukania na formula ĩrĩa okorwo nĩ ta cia ngũkũ twĩna formula ya ngũkũ tugacoka twarĩkia gũtukania na cia ngũkũ rĩ haha nĩ harĩ macini ya gũthondeka pellets thungura tũciheaga ciĩ pellets nĩ kũrĩ tũcui tũthondekagĩra pellets onacio tũgũthondekera harĩa bona Tony ndarora macini ici rĩ nĩ kuga haha nĩ wĩigĩrĩire haha ndigwĩciria tũbeca nĩ tũthakĩte nawe tũtarĩria atĩrĩrĩ wahota atĩa kwambĩrĩria venture ĩno yothe ya ũrĩmi ũyũ nĩho tũthiaga kwa Equity Bank rĩu magatũteithia nĩ ndakĩigĩre kamũthithũ na kamũthithũ kau ngĩoya Equity makĩongerera
Rĩu macini icio kuona rĩ na ikwĩrĩha na ihenya na kũringana na mifugo yaku ũrĩa ĩra perform. Raw material nĩ kĩndũ kĩmwe andũ aingĩ managĩra mecirĩtie nĩ gũtinia maratinia cost makenderio kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Hihi gũtigĩrĩra atĩ no hota gũkorwo ũkĩenderio kĩrĩa wagũra kana kĩrĩa we ukwendaga. Indo iria nyingĩ mũno ciĩkagĩrĩrwo ũkora rĩ nĩ indo iria twĩtaga mũno protein. Tondũ protein nĩcio ciĩ goro. Na protein tarĩu no ngĩrora ĩno rĩ, ĩno nĩ sunflower, tũtithigũraga ĩhana ũũ, ĩno nĩ gũthĩa tũthĩĩte. Okorwo ona nĩ kĩndũ ta mbembe, ũkũgũra mbembe ng'ima, ũke wĩthĩĩre, no ti kwĩrwo atĩ nĩ njega, tondũ no ũkorwo ĩthĩĩtwo na mĩcakwe kana ĩgathĩo na kanyamũ kangĩ, na rĩu indo icio imwe rĩ itigũteithia wanyama waku. Hihi gwakinya nĩ ũthondeki wa irio, tondũ macini ndĩakĩona nĩ ici ciĩ gũkũ, ciothe cigũthondekwo mũthenya ũmwe kana he o mũthenya, okorwo nĩ mũthenya ũyũ nĩ wa ngũkũ, okorwo mũthenya ũyũ nĩ wa thungura, okorwo nĩ mũthenya yani kana mũcithondeka ciothe ciĩ hamwe? Aca nĩ harĩ o mũthenya o kĩndũ kĩ mũthenya wakĩo, na irio iria tũrĩkagia nacio nĩ cia ngui, tondũ cia ngui he tũmaguta tũgwĩkĩra twa energy. Rĩu icio nĩcio tũrĩkagia nacio, tũtingĩthondeka cia ngui arabu tũthondeke cia thungura, thungura yahota kũrega kũrĩa. Rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ, o mũthenya he tũkwanjia na rĩngĩ na thungura na ngũkũ, coke tũthiĩ kwa ngũrwe, kuma kwa ngũrwe rĩ tũthondeke kwa ngui. Challenge ĩrĩa nene mũno wanakorwo mũkĩ encounter hihi ikoragwo ungiuga nĩ ta ĩrĩkũ ũguo? Challenge ĩrĩa twanakorwo nayo nene mũno gũkũ rĩ, nĩ kũgũra irio ciĩna nyamũ. Rĩngĩ ũkagũra mbembe itarĩ nyũmũ wega biũ, igakorwo na kĩndũ gĩtagwo aflatoxin, na rĩu aflatoxin ĩyo ti njega, tondũ wanyama marĩa rĩ nĩ mekũrwara nĩ megũkua. Na rĩu nĩyo nĩ hathara kũrĩ we, tondũ rĩu ũkwenda gwĩte ndagĩtarĩ, ũkwenda wĩte ũtũmĩre ndawa. Rĩu maita maingĩ tuonaga indo icio twacigũra rĩ, ona ta thamaki nĩ ikoragwo na thĩna ũcio mũno, no nginya ĩgakorwo yũmĩte. Rĩu maita maingĩ tũgũraga nyingĩ tũkeigĩra, gũkũ nĩ wakĩona riũa nĩ ho, kaba rĩu tũcianĩke hanini, to make sure nĩ cioma, nĩgetha tũgĩthiĩ gũcithĩa rĩ cigakorwo ciĩ nyũmũ piũ na ciĩna moisture content ĩrĩa yendekanaga. Kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩ challenge mũnene mũno nĩ thitima, na nĩyo tugaga power. We wĩkĩte atĩa gũtigĩrĩra atĩ ndũkũgĩa na ũhagũku nĩ kwaga power kana thitima? Thitima nĩ ndekĩrire thitima gũkũ, na ngĩcoka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoragwo gũkũ ta ma incubator rĩ, nĩ tũkoragwo twĩ na generator, na generator ĩyo rĩ thitima cia Kenya Power cingĩũra yakanaga automatic, either ũtukũ mũthenya ciora ũkaigua nĩ yakania. Rĩu nĩgetha tũgakoragwo na thitima thaa ciothe. Ndaigua wauga wĩna incubator. Tatũtarĩrie ũrĩa ĩrutaga wĩra, na hihi community ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ ĩteithĩkaga nĩ gũkorwo kĩganda gĩkĩ gĩ gũkũ, ona ningĩ twĩna incubator thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Incubator rĩ twĩ gũkũ, ngũkũ icio ciarekia rĩ, matumbĩ ma wiki ĩmwe twarogota rĩ, rĩngĩ matumbĩ 300 rĩ, tũmaikagia incubator. Tũkamaikia incubator nĩgetha maume tũcui. Rĩu mauma tũcui tũkarera tũcui gĩtuĩke ngũkũ ng'ima. Ũhoro wĩgiĩ irio rĩ, tũtirĩ twanjia kwendia irio commercially, no nĩ tũrona mwaka ũgũka twahota gũkorwo tũgĩka ũguo. No irio citũ rĩ nĩ njega, nĩ tested, na ithuĩ twendagĩria mũkulima, tũkĩenderia mũkulima kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũratũmĩra. Tũtithondekaga irio maita merĩ, atĩ cia kwendia kana citũ. Iria ciendagio rĩ no iria ciĩ gũkũ na nocio tũratũmĩra. Gũkorwo mwĩna bengi ya Equity Bank tugaga nĩ baida. Hihi we nĩ wonete baida ĩyo ya kũnyitania na bengi ya Equity Bank? Equity kũrutithania nao tondũ nĩ ndutithanĩtie nao ihinda rĩ, they are very easy, me process yao nĩ raithi, na indo iria megũgwĩtia rĩ nĩ indo iria wĩ nacio. Process yao nĩ ya raithi mũno, ona no njuge ta last time ndoire kanyamũ kũu, ona ndiaumire thiĩte kũu na mũthenya ona ũmwe. Maũndũ mau twekĩire thimũ-inĩ. Bona tũthi tũtarĩria atĩrĩrĩ, rĩrĩa Equity marĩkia gũkorwo nĩ makũnengerire mbia na ũgĩũka na ũkĩigithia, hihi nĩ mekaga farm visit ya gũka kuona atĩrĩ mũrĩmi witũ rĩ arenderea atĩa, hihi kana no twende gũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria, kana ona hihi no ende gũkorwo agĩũka gũthomithio kaũndũ kangĩ kana nĩma Equity rĩ nĩ maikaraga makauga nĩ megũka, na magĩũka rĩ ngakĩmera nĩ karibu mũno, na tondũ mũndũ ũmwe ndakĩenjaga igoti rĩ, wakĩhota gũkorwo he kaũndũ ũreka na rĩngĩ gatiragĩthiĩ wega. Rĩu mũndũ ta ũcio ũkĩte mũndũ wa nanja ũtareka ũrĩa ũreka pacĩrĩ nĩ hakoragwo hehega mũno, nĩgetha agagĩkũhe mawaitha mangĩ kana agagĩkwĩra atĩrĩrĩ
katutangithondeka irio ici twendagie nĩ tondũ nĩ ũkĩhotete gũthondeka irio rĩ actually nĩ mokire makĩnjĩra ka irio ici rĩ tutangĩthondeka twendagie na hau hakĩrĩ ona income ĩngĩ nĩ tondũ irio no mbeca na ngĩkĩmathikĩrĩria na ngwĩciria mwaka ũguo karĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩka kaũndũ ta kau. Very nice. Akĩrĩ guo no akĩigua thutha wa gũkorwo makũnengerete rũni matigũtigana nawe no mũkorwo magĩũka gũgũcerera nĩgetha magĩũka magatigĩrĩra kuona nĩ ũrakinyũkia makinya ũrĩa kwagĩrĩire atĩ matitoo gũkũnengera mbia tu atĩ ningĩ rĩu magũtigĩnirie aca no megũkũnengera mawaitha ma ũrĩa ũgũkorwo ũkĩigithia mbeca icio ona ũrĩa ũkũiga na ũrĩa ũngĩkomba nyingĩ na ũhote kũrĩha na ihenya nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkũria wĩra waku. Nyitĩrĩra rĩu mwĩroreri rĩu atĩ ũndũ ũngĩ ndenda tũkinyũkie merĩ matatũ tũthiĩ tũkone thungura icio ciĩ gũkũ na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ irio ciakĩrĩkia gũthondekerwo o gũkũ rĩ gũcoka gwaikara atĩa tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ manenda kũrĩithia thungura kwanja andũ arĩa mendaga mathugumo ma thungura nĩ ũndũ wa kũrĩma na njĩra ya kĩmerera rĩu mũthenya nĩ ũyũ reke tũthiĩ tũkamenye thungura ũrĩa cirĩmĩtwo tiguo basi reke nĩtwaikĩria no nĩtũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.